Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Jathaini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Wasege na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigicĩirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Wakana cia thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Saminene na Efadha tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Uthikwe aire tunotheru amwe roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ate we ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire,
tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku mwathani arogocwo tondu wa kwaga kumagara ugathaithane tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nitugie kariko Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andũ aingĩ muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikite ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake
Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Ni utwaririe rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathikĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo no menyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani no ũtungata ũrĩa wa ma Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwako kiuga nĩ ũkomanĩre. O haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira. Jehova wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtungate athuri aya.
na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, ona morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao. Kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na rĩrĩ Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao, rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ, rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩruo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere, me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Shaitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church, rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited, mũrata wa Ngai, na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ũhoti-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩho gwa kahinda kanini, noguo nĩ wega gwĩka wega, nĩ wega kũrũmbũiya wĩra wa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũnene wa Ngai witũ. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondũ korwo nĩ mũndũ tũtingĩrĩ haha tũrĩ, no nĩ tondũ nĩ Ngai nĩkĩo nĩ tũkoretwo twĩ haha tũrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na tũkorwo na thayũ wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai, hinya wa Ngai na wendo wa Ngai witũ ũrĩa wa ma. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũtĩĩa mũno we kĩgongona kĩa ma,
Nindagutia muno we utokagiriria gite gio thingu na gio theru na nindakwambararia muno. Ndakwaũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na we ndũtũtĩagĩra maũthĩ. We wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ wa rũũru rwake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya gũtherio na thakame theru ya Gatũrũme na kũheo thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ona nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte moko-inĩ makwa, no ndakũhoya ũrute arĩ we, tondũ ũririkane niĩ ndĩ mũndũ, na ũririkane niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa kũguũrĩria 18, ndahoya ũgĩ, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ũhithe mũno Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama mathugundagĩra wĩra waku ũũru. Ndigithũkania nao na ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio na nĩ a thunagogi ya Saitani. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũndigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Acio nĩo magĩteire Paulo hinya rũgendo-inĩ, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũkũnyitanĩra nake, igũrũ rĩa mũndũ wothe wendete akorwe haha. Ngai kĩgongona kĩa mati arĩa mahiũhaga gũthigana na gũtuĩria na gũtuĩria ũrĩa kũroigwo kana ũrĩa kũrerwo, nĩ arĩa maraigua kiugo gĩaku na magakĩrũmbũiya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wagĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ naniĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na kũrĩa ndatinda kuma na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na ngakenera Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe watinda atĩa? Mwathani akũrathime mũno na gwĩke wega, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, mabũrũri ma nanja ma state matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ kana ũrĩ o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte, na we nĩwe Ngai arenda ũigue mũgambo wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũũgĩ na gũtũhe ũmenyo. Na ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa ngoma thũku, ngoma o yothe thũku, na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngoma o yothe thũku. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aratũmire tũhutahutie, nĩ tondũ tũrerirwo Babuloni nĩ rĩgũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ndaimono thũku. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? He hĩndĩ Paulo arĩirie kanitha wa Agalatia, na nĩ tũkũrora reference ĩyo, Agalatia 3, na mũngĩhumbũria mbere mũnjĩre harĩa ĩrĩ. Yes, nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo nĩ reference ĩngĩ. Agalatia ĩ kwa andũ a Ngai mũtindirikani. Kaita itekire atĩ onani kaita kũrire kama ĩno. Ũkahaha Agalatia nĩwe tũretha. Ũthitĩku Agalatia nĩguo tũgwethete. Twĩna ndungata ici cia Ngai. Hallelujah.
tacoka na haha thutha hanini thiini wa kũguũrĩrio 18 o kamũraini kau ga kerĩ. Tareke ngũcokerere. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Ndĩrenda tũrore gĩikaro kĩa ndaimono, na tũkĩrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Babuloni ĩno nĩ ĩrĩ kwĩrarĩrio na ĩkorwo nĩ igũu. Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ igũrũ, na ndakũrire Babuloni nĩ kuuga gũtũũgĩrio, kĩndũ gĩothe gĩtũũgĩrĩtio, na kĩndũ gĩothe kĩohaga andũ meciria magĩciria ũhoro wakĩo, kĩndũ gĩothe kĩnyitaga andũ mĩgwate na andũ magakorwo mareciria ũhoro wa kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe gĩtũũgĩru, na nĩrĩo rĩrerwo ariũ na arĩ ithe witũ atĩ itũũra rĩu nĩ igũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Tareke tũrore thĩinĩ wa Agalatia. Agalatia rĩu marĩa, Bwana asifiwe sana. Agalatia marĩa, Agalatia marĩ makanitha, arĩ kanitha ũmwe wa ũrĩa Paulo atungataga. Tacoka thĩinĩ wa Agalatia 1 tũthome kamũraini kemwe nĩgetha ũnyite Agalatia nĩkĩ, nĩgetha muone Babuloni kũrĩa gwĩrĩire. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo ona Ngai ithe witũ, ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ waigua? Tathikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ na ciandĩko ciothe ũguo ndĩrathoma. Niĩ rĩ, ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya, inyuĩ makanitha ma Galatia. Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya, inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marũa maroiga atĩa? Marũa nĩ njũĩ mwanandĩkanĩra, na nĩ njũĩ mwanekora rĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo mũkĩandĩkanĩra tũmarũa, na hau nĩ mũkũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ ma tũ boyfriend na tũ girlfriend. Bwana asifiwe sana. Nĩreyandĩka kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ, na mũgacoka mũgakorwo nĩ mwandĩkanĩra marũa. Thengiũ nĩ mũkũnjĩrĩte kũrĩa ĩrĩ 1324 Joglaha Island. God bless you. Nĩ mwanandĩkanĩra tũmarũa, na ndimenya tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga, ndiũĩ rĩtwa dearest karĩ rĩoimaga kũ. Dearest karĩ Sara Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ, tondũ rĩu kwĩna thĩna wa gweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dearest karĩ Njoki Rahab. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ. Wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga. Igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio. Na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa. Macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu. Mũtikanjĩre mũtigereire hau, nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau. Nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa, na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa. Na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ, na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra. Ti ta rĩu maũndũ mahũthire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo gagĩthiĩ wakĩandĩkĩra, reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake. Kũrĩ Njoki Rahab, nĩ ngwendete na wendo wa gĩthigithanio, na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ, igua ũhoro wakwa. Marũa macio toinye mwakĩandĩkaga. Ndĩrakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paulo marĩki marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ. Tathikĩrĩria laini ya gatatũ. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ
ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nigetha atũhonokie. Mwathani arogocwo mũno nigetha eke atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete nake arokumagio nginya tene na tene. Tatiga guthoma hau kĩanda tondũ wathoma hau kĩanda nĩ tũgũte laini na nĩ tũgũte kĩrĩa no tareke tũthiĩ mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Bwana asifiwe sana. Agalatia 1 mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nigetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Mwathani arogocwo o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete. Tathikĩrĩria laini ya 5 nake arokumagio nginya tene na tene. Amen. Ndoiga atĩrĩrĩ thome mũgendi wa gatandatũ no ndikwenda gũkĩria hau tondũ hena ũrutani waho ũrĩa thĩinĩ wa reference ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrĩ rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũgũcoka ho hĩndĩ yaho no nĩ tũkũhĩtũkia mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo mũkagarũrũka ũhoro mwega. Mũkagarũrũka ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ndehera hau rĩu twĩ thĩinĩ wa Agalatia 3. Ngwendaga gũkuonia Agalatia yumĩte ha na ngwendaga gũkwĩra ũrĩa Agalatia ĩroiga. Githĩ ndwakĩnyita mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na Ngai witũ amũrathime. Rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 nĩ waigua ũrĩa ibuku rĩa Agalatia rĩambĩrĩrio. Nĩ waigua ũrĩa Paulo andĩka marũa thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Galatia atĩ nĩ ndamwandĩkĩra marũa maya mũrogĩa na thayũ mũrogĩa na wega wa Ngai no nĩ ngũcaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Nĩ ngũcaya nĩ tondũ wa ũrĩa mũroima wega-inĩ wa Ngai narua. Paulo ndamatigithĩirie. Paulo ndatigithĩirie kanitha wa Galatia tondũ warĩ kanitha ũmwe wa marĩa marĩ manene. Warĩ kanitha ũmwe wa marĩa mambararĩtio igũrũ mũno na monekaga matariĩ ta Babuloni. Monekaga matariĩ ta kĩndũ gĩtũgĩru. Monekaga matariĩ ta kĩndũ kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Monekaga mahana Theophilus ũguo yonekaga. Theophilus nĩ itũũra itũgĩru. Nĩ itũũra rĩigũrũ mũno. No nĩ kũrĩ na njũhĩga ciendaga kũbacania itũũra rĩrĩ Babuloni ĩno. Ũingĩre laini ya 6. Mũranyitana ndagĩka nyinyi mũgatigana ndagĩka nyinyi. Mũratuĩkana o narua. Haha naho thĩinĩ wa Agalatia 3 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo no. O inyuĩ muonithirio wega wa Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenyithie andũ aya ũndũ ũyũ ũmwe, mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Iwe Mũgalatia ũyũ rĩ, iwe Mũtheofilo ũyũ rĩ, waiguire ũhoro ũgĩtĩkia ũkĩheo roho mũtheru kana nĩ atĩa wekire? Nigetha ũheo roho mũtheru wa Ngai rĩ, roho wa gũkũũrana wega na ũũru rĩ, roho wa gũkũũrana ũgĩikio irima na ũgĩikio dustbin-inĩ rĩ, roho ũcio waheirwo atĩa? Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ we Mũbabuloni ũyũ? Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ we Mũtheophilus ũyũ? Mwathani arogocwo. We Mũtheophilus ũyũ mũritũ, we Mũgalatia ũyũ mũritũ, we Mũbabuloni ũyũ mũritũ, kaĩ mũrogetwo no. Rĩrĩ nĩ itũũra itũgĩru rĩa Galatia. Ũyũ nĩ kanitha mũtheru mũno na kanitha mũnene mũno wa Galatia. Paulo akĩũrũthĩrĩria akĩigua kĩeha. Akĩmenya nĩ ekũwandĩkĩra marũa, no ngĩthoma marũa maya ma Galatia nĩ kũmaka ũngĩmaka.
tondu kanitha uyu wari tofauti na makanitha maria mangi. Ni hari kanitha wa Korinitho, ni hari kanitha wa Makedonia, na ni hari kanitha wa Galatia, na kanitha wa Efeso uria Johana mwendwa akwiriire na niguo rugamire wi wa mwisho kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na gikwira ku thiini wa Efeso akwiria kiraga andu endanai andu a Ngai tondu wendo ni wagite. Kiria kiari kuo Efeso ni njambanio na ruthuro na rumena. Na thuri aria mamurutite makamutwara kuria githima-ini kia Patimo, othe mari kigongona-ini kiu kia Efeso. Anyitirirwo arugamite kigongona-ini muthuri mukuru aririe o uhoro wa wendo, akiaria uhoro wa wendani, tondu wendo ndwigunaga guo mwene. Niguo turariirio ni kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambiriria mwe nginya kurikia. Mwathani arogocwo. Babuloni ni itura itugiru, no rituikite gitumiro kia Ngai muno. Magongona maria marathondekwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Mauga maria maretanirwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Ni igou Babuloni ni igou. Na gwiraga tiga tukoragwo tuthomete nawe ibuku tukamenya tukinyitie hana kungituikaga ni ndema no bishopu enacio ni uiru utuikaga ni uiru no ti uiru. Haleluya. Mundu ria wina matu ma kuigua ni akiigwe uria roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Mandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo iyo 18 tucoke hanini no tutikahumbire Agalatia. Nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni igũuni Babuloni itura rĩrĩa inene rĩ ni igũu rigagĩtuĩka gĩikaro kĩa daimono. Inyuĩ Agalatia aya aritu mutuĩte kigongona kĩa Galatia gĩtumĩro kĩa daimono, mutuĩte kigongona gĩa Theophilus gĩa kũrutagĩrwo magongona ma ndũrĩrĩ. Mutirakurana andu aitu magongona ma ndũrĩrĩ na magongona ma kĩroho. Kai murogetwo no. Mutirakurana magongona ma dunia na magongona ma kanitha. Kai murogetwo no. Kagikaro gĩkĩ gĩtũgĩru gĩtarĩ kĩamũre, tarĩ gĩa kũrĩrwo nyama cia mĩthemba yothe, tarĩ gĩa kũnyuĩrwo ndibei ya mĩthemba yothe. Githi uyu ti Ngai uria wari na Belisazaru akiandika ruthingo-ini menemene tekero ufasini uthamaki ni weka atia ni wathira. Ni ndaikarite o hange mwiro tungata ni wacenjia na mumenyerere muno utungata ni wacenjia ni wacenjia. Bwana asifiwe. Iguru ria njira utungata ni wacenjia ni maita maya meri. Bwana asifiwe sana. Atiriri inyuĩ Agalatia aya aritu kai murogetwo nu o inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mumenyithie ũndũ ũyũ ũmwe atiri mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gwathwo kana urutite kiugo-ini kia Ngai no kawĩtĩkia. Jesu witu erirwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Akira afarisai na andĩki marũa ari na ithe witu, ona kũngĩtuĩka nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, kaĩ ariũ anyu macingataga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwambĩrĩirio na roho no mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Kigongona kĩa Ngai ti gĩtumĩro kĩa magongona matoĩkaine. Kigongona kĩa Ngai ti kĩa maruga ma kũinĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ũigue no nyite. Na tondũ tũkenagio nĩ kĩro ta nyoni nĩ thĩna waku. Gutira makania maundu maria ukubandikwo, gutira makania maundu maria ingibandikwo.
nigetha ugerie gutigithukanio nani na nigerie gutigithukanio nawe. No Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Babuloni ni kindu gitugiru. Agalatia ni kanitha mutugiru. Paulo akiuruthiriria uguo ona ageria kumahe advice aria mari rungu rwake matiaiguaga ungiona akimaruma hari bara ni bara yari bara ndito muno. Bwana asifiwe sana. Ni roho wari moru muno ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathanene wathoi mwathani erogocwo kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia we roho ria winaguo ni wa wathoi ni wa gwitigira mundu kana ni kuigua kiugo giki na kuwitikia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Riu ni ihinda riaku umenye wenda gukenia mundu wenda gukenia Ngai kenia Ngai. Tathikiriria uigue githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho kai riu mukurigiriria na mwiri. Kigongona kiamurirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka. Babuloni ya murirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka. Ni ndikigarura kigongona kia Ngai uria ndoigire ni haria ndoigire ni sanisha ndoiga ndigwitikiria maruga matagiriire ndigwitikiria na haya ndo akinya gokoiga for your own risk. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndigwitikiria magongona ma pre-wedding ndigwitikiria ndoiga ndigwitikiria magongona ati nigetha ngeni andu nie ndire haha ngukenia ona mungithii nyuothe kwi Ngai uria witanaga niti nijokanagiriria andu ni Ngai niti nijiraga andu kai muingira kanitha uyu ni Ngai witanaga ni Ngai ukuheaga andu agutungata na ithuĩ tutige guikara turia litu Agalatia aya. Bwana asifiwe sana. Jesu nero rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Onero ni arananiria na mutumia mumaraya. Maraya matiatigirwo uthamaki-ini wa Yesu Kristo. Mari ya mbere kuoya maguta na kuhaka Mwathani. Mari ya mbere gwitwo kuria githima-ini gia Samaria na kwaje mumaraya ari na rugano ucio mu Samaria. We okire munene gukira ithe witu Jakubu uria watuheire githima giki mutumia ungiramenya no urakuhoya mai ma kunywa ukimuhe utari na rugano tondu uyu ni wakuhe mai uturi onyotokete tene na tene. Ai haya ya thuri na wa thiku ici ukire munene gukira ithe witu Jakubu akimuria ni uri muthuri dieta muthuri gu asadire ni woiga wega fata ni kwaria ma ni woiga wega tondu na ria wina watano tiaku ukani muone mundu urajira maundu maria mothe ndoire njikaga uhonokio gakinyirira mundu uramakio niki. Bwana asifiwe sana. No tiga guikara we muritu Mugalatia uyu tiga guikara we muritu mu Babuloni uyu tiga kureka kigongona kia Ngai gituike gitumiro kia daimono. Na reke ngwire muhandire wa kigongona ni nditamainaga muno na mwambiriria wa wira wothe ni nditamainaga muno. Ni ngwiciritie uhoro wa Babuloni no ririkane Babuloni kwari muthamaki wari kuo utendaga itheru watahaga agataha nginya andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha watahaga agataha andu a Ngai na maturire ku Babuloni ino miaka 70 urathini wa Jeremia na koimira mundu ungi na ni murata wanyu ni njui ni mumwendete mundu ucio akireterirwo ni Godchild ati arengeire
Ado Babylon miaka 68 wakapewa discount. Kaundu kau kaganirie muno. Ndiamenyete ni discount maheirwo. Makirwo ai miaka iri ni mukuohorwo. Kiu nikio kihunjio kiria murenda. Gĩa kumuhuthiria wira. Na no nginya muriithi ambia guthwo mutwe nigetha ng'ondu ihurunjuke. Thikũ ici tutiguthagwo mitwe na maundu mangi. Tuguthagwo mitwe na inyuĩ atumia aya. Tuguthagwo mitwe na iritu anyu. Tuguthagwo mitwe na atumia ene ugai ameni. Wi mutumia mutungatiri guthagwo mitwe na anake. Uguthagwo mitwe na arume. Nduri kindu kingi ukiguthwo nakio. Bwana asifiwe sana. Tusi tundu tule tomakagia githire wa ndinguri. Tusi tundu tule tonyinainagia. Iya kwekoragwo ari na sa yako ekoragwo ari sa. Babuloni ni itura itugiru. Babuloni ni itura rina hinya. No ni igu. Ukunyitirira Babuloni ikiruga maruga maria matagirire. Ukurugamirira Babuloni ikiingira magongona-ini maria matagirire. Tajira atiriri waheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gukorwo ngiariria Theophilus tondu kuu niku itangihurwo muno. Tuika datu kurumio numagio we ndui we nikiro na gihutia Theophilus. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho kai riu mukurigiriria na mwiri. Mwathani arogocwo. Tusokere hau. Anga mwana nyamario na maundu maingi uu. Hallelujah. Anga ni mukunyamario na maundu maingi uu. Anga ni muguthumbũrwo ni maundu maingi uu. We mugarati uyu ni thina wako. Ndikwenda urite ira turerirwo tutige wana ni akorinitho. Na korota ni kiundu kiroimire hatari maandiko igihuritwo ngaroro na hamwe. Bishop Thikuici ni araruma riu ningi haha ni twerwo githe mukire aritu kana yaku iroiga atia cienyu iroiga atia Mwathani arogocwo andu a Ngai. Ta njira yaku iroiga atia ndigakorwo ni yaku iroiga uria ndirenda. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho kai riu mukurigiriria na mwiri. Ira muratungataga atia? Muthenya ucio ngiri muratungataga atia? Rucio ri mubangite gutungata atia? Ni mwiri kana ni roho? Ni mwiri kana ni roho? Mwathani arogocwo. Anga mwana nyamario na maundu maingi uu. O tuhu kungigikorwo tithuru no tuhu ni undu wa uguo we uria umuheaga roho na akaringaga ciama thiini wanyu ri ekaga maundu macio ni undu wa uria mwikaga maundu maria maathane ni watho kana ni undu wa uria muiguaga uhoro mukawitikia. Nigetha andu mahonio na nigetha andu mohorwo ri. Bwana asifiwe sana. Ni gwitikia twitikagia Ngai witu no ahonanie. Ni gwitikia twitikagia Ngai witu no atuigue. Tari kuri andu aingi muno magiritio gukaga mandre prayers. Kuri andu aingi muno makanetio. Na ni thina waku. We uraigua ni kunyiha. Uraigua ni kunyiha. As long as nitahingura murango na Ngai oke, ndirabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara mundu wina mwiri na thakame.
ndirabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩkanio gũka kĩgoco, tiwe ũroka kũgocwo, nĩ Ngai ũrathi kũgocwo. Kaĩ wĩ mũritũ Mũgalatia ũyũ, kaĩ wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Inyui Agalatia aya aritũ, kaĩ mwĩna haroi. Tathikĩrĩria laini ya kaigana, tũcokere laini ya 4 na ya 5. Anga mwana nyamario na maũndũ maingĩ ũũ, o tũhũ kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ, nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu-rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Tathikĩrĩria ũigue, o ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo atĩ arĩ mũthingu, tarĩ ũthingu enaguo, agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ngai, agĩtĩkia Ngai na haha onyite, o ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Wĩtĩkio na ũthingu nĩkĩ kĩnene? Ũguo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ithe wa muoyo, agĩtuĩrwo te mũthingu. Na nĩkĩo maandĩko moigaga, ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ wĩ kĩndũ hatarĩ, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie, agĩtuĩrwo te mũthingu. Ũnyite mũno that statement. Wĩtĩkio nĩ ũratũma irĩma ithame, wĩtĩkio nĩ ũratũma mĩrimũ ĩthire, wĩtĩkio nĩ ũratũma andũ mohorwo, wĩtĩkio nĩ ũratũma wĩra wa Ngai ũrutĩke. Na rĩu ndigũthaitha mũndũ, Bwana asifiwe sana, he handũ hakinyire mũthamaki ũmwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati, agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Ndũmĩrĩri yakinyire, mũndũ wa Ngai agĩtigwo agĩkua. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri nĩ yakinyire. No ithuĩ tondũ nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye na tũikare na tũkinyie ngenenge, kũrĩ athamaki, kũrĩ anene, kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia. Mwathani arogocwo. Ũhoro nĩ ũkũũkinyia, uge Babuloni nĩ igũu. Rĩakorwo nĩ igũu, uge nĩ igũu. Tigai gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tigai gwĩtigĩra tĩ ndũkae kũmena. Andũ aingĩ nĩ kwenda mendete kwendwo. Ũngĩthekagĩrĩrwo na haha thutha-rĩ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha, Ngai nĩ agũtoranĩrie. Babuloni nĩ igũu, rĩgatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Igongona ciothe nĩ ngarũrũku, igatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩkuo thoko irekĩrwo, nĩkuo magongona marĩa mekagĩrwo na gũkũ nja nenda mathia marekĩrwo. Tondũ nĩ mwagĩte mũrũgamo mũrĩ tarĩithi. Okorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus kĩamũrĩire Ngai ũyũ. Na he kiripu ĩyo. Ti gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Gũtirĩ maruga mangĩ kana magongona mangĩ magekĩrwo igongona rĩrĩ. Na kũngĩgekĩrwo andũ manyitwo nĩ irumi, to mũtirĩ na kĩrathimo gĩakwa. Na angĩkorwo nĩ mũrathimanaga mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaragarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ithuĩ tũtitwaraga cimba kanitha-inĩ. Na gũtigatwarwo ndĩ muoyo, no ingĩgathenga
mwende gutukania ni hanyu mithingi ni kamwiraga uria guka handite giki kigongona tiguo tureka mithingi ni karagiriria wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndirikiimba gatonyia kanitha ona giakwa gitigatonyio kanitha nigitwarwo kihaga irima-ini gigathikwo ni tigai na maundu maingi na githikwo wega tondu ni maandiko thiini wa ibuku ria kuherethu ati mundu angikua na age guthikwo wega tariĩ ta kihuno. Uguo ni wega guthikwo wega. We muriithi ni ubatie guthikwo wega na uitiririo maguta manungi wega. No ndũnerwo twarwo kanitha. Jesu arutirwo mũtharabai-inĩ atwarĩtwo mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. No kũingĩria kĩimba kanitha ucio ni ũndũ ũmwe wa marĩa nderire Ngai andeithie ndikanaingĩrie kĩimba kanitha kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ni kũrĩ magongona marĩa nderire Ngai maya ndikarutĩra kĩgongona-inĩ. Ũngĩkanjĩhokera kĩgongona ndigakĩgarũra gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ndigakĩgarũra. Ndĩ mũthingu kana itarĩ mũthingu, ndĩ mwaganu kana itarĩ mwaganu, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe nĩ magarũrũkĩte tondu Babuloni nĩ igũu. Tondu Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ĩkatigwo maandĩko maroiga nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia ritu. O ũrĩa mwerwo nĩ arĩithi mũgetĩkia, o ũrĩa mwerwo nĩ inyuĩ pastor mũgetĩkia, tiga gwĩtĩkia pastor ta Ngai, ti Ngai. Tiga gwĩtĩkia archbishop ta Ngai, niĩ ndirĩ Ngai. Ĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gũthikĩrĩria. Ndiramwĩrire nĩtũgũthoma ũhoro wa mahoya no hiũhĩte mũno tengerete mũno nĩgetha Ngai akũhe discerning spirit ati ona mũndũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ kũhunjia nja kĩharo akĩhoya ũkamenya ũcio nĩ roho ũrĩkũ ũrahoya. Mũrahenirio nĩ roho wa ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ magĩtua nĩ ahonoku. Mũraikĩrio ũhonokio kura. Inyuĩ mũkĩonete ũrĩa muonete niĩ ndirarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnderire Ngai anjohere. Nĩndahoire mũhera mũnene mũno. Na ndaherire mũhera wa thĩ yothe. Wa bũrũri wothe. Nĩingĩanĩrĩire. Na tondu nĩ mũnabii mũcerere Ngai ũndekere. Tondu harĩa ndarĩtie nuthu Ngai ũndekere. No nĩndoigĩte ici nĩ ngarĩ ikĩhumba rũa rwa ng'ondu. Tigai kuga muohorerwo bana na bana ndiagĩkĩririe hau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ waigua andũ arĩa metĩkagia Ngai na ma nĩo ciana cia Iburahĩmu. He mũthuri ũmwe ũrandirikanirie anjĩra bishop na nĩmokĩte kũhoya tũirio kũu kanitha-inĩ, nĩmokĩte megakundi kanini tondũ nĩ amwe matuĩkĩte affected nĩ maĩ. Nĩndathire na ngĩra andũ na wĩtĩkio waku atĩ mbura ya gũtũnũha ndĩkura rĩngĩ, tondũ twĩrirwo mbura nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngĩkĩũria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ? Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, mbura nĩ yaku, ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre? Ndũgatũnine na maĩ maya. Ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno.
Ngai aroturuta kuhoya, Ngai aroturuta kwaragia nake. Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana. Wĩtĩkio wa Iburahĩmu watũmire atuo te mũthingu. Wĩtĩkio wa ithe witũ Iburahĩmu. Reke ngũcokerere kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu, tondũ wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu. No ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari. Ndiũ kana nĩ ũramenya ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ? Ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari. Na Sara ngo nĩacokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. No Hagari Sara ndakuĩte. Aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo. Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩetĩkĩtie ithe wa muoyo, tondũ nĩetĩkĩtie Ngai agatuo te mũthingu. Ndiũĩ wanyita. Ũguo Babuloni ĩkĩgũa, ĩgũaga kahora kahora, ĩgũaga kahora kahora. Onawe tarĩ reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka hwaiti atĩ nĩ babucha na gatumbo kat. Na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo hau agekĩrwo kabini, kabini keho. Yokani tũngĩamba gũtheka thĩ, reke ikare thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tuĩka marũa mega megũthomeka, tiga gũtukana. Nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti wa ũrimũ. Nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgũa. Ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire, ĩgũaga na kiugo. Ngai ũyũ arondeithia ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Niĩ ndikahĩtithia mũndũ. Mwathani arogocwo. Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake. Na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrora ta kĩgi. Mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ. Mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Wakwenda kũwĩyoera wĩyoere. Wakwenda gwĩtahĩra etahĩre. Wakwenda gwĩkuĩra ekuĩre. No menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe. Yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Na Babuloni ti njathĩki. Babuloni ti njathĩki. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ. Tondũ Babuloni nĩ itũra rĩa ndagwĩtũria, tondũ nĩ rĩũĩ nĩ itũgĩru. Ariũ na arĩa ithe witũ kĩrai. Tareke ngũthomere laini ya kanana, tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Iburahĩmu o mbere. Ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Iburahĩmu,
Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro mwega o mbere, makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Mũndũ ũyũ nĩ atiekĩte nĩ kũigua iguĩte kiugo gĩkĩ twathoma haha, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Ibrahimu akĩigua ũhoro na akĩwĩtĩkia atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire. Nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire? Taha nĩ ndionaga nja nyingĩ, ngoragwo ndĩ nyiki. Haleluya. Nĩ ngũcokerera raini ya kanana. Haya, na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, ugai ameni. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere. Makiuga atĩa? Makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũgĩtũma Ibrahimu onekete mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia na kũwĩtĩkĩra, akĩhunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na agĩtĩkia tondũ arĩ ithe wa wĩtĩkio. Akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩrathimagwo nĩ tondũ waku. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Reke tũthome kamũraini ga kenda na ga 10 ũnyitithanie. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu. Haleluya. Ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ugai ameni hau. Amũrĩ andũ arĩa othe marumagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Ukwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Kwenda tũkinye verse 14. Na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega, ĩyo nĩ verse 11, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Haya, verse 12. Naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩ agatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩ atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgetha nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo. Tũtombe tũkinyie hau tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Mwanyita atĩ andũ a Ngai? Ndacoka kũrĩ inyuĩ. Nĩ mũraigua? Agalatia mũrĩ oho? Mwĩ roho-inĩ? Mũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai? Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na ndĩrakũrire ndũgakorwo na ihenya raini-inĩ ĩyo, ũreke ngũhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie.
tondu ona tini nditongoragia ni Roho Mutheru na ndirakwira ni uhoro kurara kando tondu kuiguika tari horo mubange na ni kwiraga uguo maingi ni kuri mabuku ngithoma uiguike tari ndemano wina cio na nangikone cio ni njega ngirara kwa mundu ehagira mbere ya icembe tondu igiria andu marime tokona mugunda uria urarima ni wa gukombora ti waku thii ugure waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni aturirikane. Mundurume ndarutagira bara kwene na mundu mwega ndarutagira bara kwene. Thii wambie muciĩ waku, bara igukorage gwaku. Tari ithuĩ to tũrĩ athuri, bara itukoraga gũkũ, bara igukoraga o gwaku. No ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra bara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo bara igukoraga, kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara bara kũndũ kũngĩ tondu wĩ wa bara. Na andũ a bara matirigaga, tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondu wa bara na kuga niĩ ndingĩhotwo. Wahotirwo tene, tondu kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku, kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta bara ũrĩ nyũmba yene ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondu rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania nani, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho nakũu. Mũkaga Kenya mũkamaka, mũgakora gũkũ nginya kũrũga matawa. Nĩ ũkuona na kanjũ mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio thire. Kũrĩa warũga matawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondu bũrũri wene nĩ ũrĩ watho, no ngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũdipotwo. Ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene, kana ndũkũfail return icio, haiya ũgwĩkora igoti-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondu wĩ bũrũri wene. Bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku, na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Tarĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro, ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithi ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya haku na matata. Nĩ ngũkũingata, twĩna kĩnyatha na kaberiti ka mang'ere na nĩ ũikaro ngũhete. Ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na gaticati hau kandĩkĩtwo Arsenal, we utaenda kwenu. Wĩkwene gĩa mĩtugo, wĩkwene no nginya ũikare na heshima. No wĩ gwaku rĩ, ona ũngĩenda gũikara ndĩthĩ no ũgũkũria. Wĩ gwaku no wĩkwene, buata watho, na waga kũbuata watho nĩ ũkũingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩaga watho. Mwathani arogocwo, tondu andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ona arĩa maramĩkararia nĩ aingĩ. Babuloni rĩambagĩrĩria kũgwa kahora kahora, rĩtuagwo gĩtumbĩro kĩa ndaimono nĩ andũ. Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ngoma thũku, na nĩ ngorire comment nyingĩ. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũra comment na ngakena rĩrĩa mũrahoera ngoro ĩno ya gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Bwana asifiwe sana.
na Ngai nĩ Ngai. Na niĩ nyendaga thayũ, nyendaga gĩkeno, nyendaga wendani. Na wĩra ũyũ ũtige gũthinĩkanio, tiga gũthinĩkania ngoro ici tũreheirwo haha nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩgĩte gũikaria andũ thĩ ngĩmera tũtirĩ audience erĩ, twĩ audience ũmwe, na ndahũthĩrire ni mũndĩritũ ngĩra andũ tũhũthagĩra audience ũmwe, ũguo ndagekwo ũru, tondũ harĩ ũndũ ndonete nĩma ndahũthĩrire ni mũndĩritũ ngĩmũra tũhũthagĩra audience ũmwe na ngũhũthĩra ni mũndĩritũ. Rĩrĩa mwambĩrĩria kana rĩrĩa mweka ũndũ wa gũthinĩkania ngoro ici, agĩũka harĩ niĩ gũke mũtukanĩre, agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ agĩthiĩ mũtukanĩre, na nĩ audience ũmwe, ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũmwe. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ngwatanĩro, kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũrũmwe, kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ wendo. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ mũndĩritũ gũkĩra arĩa angĩ, tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ Get Priscilla gũkĩra arĩa angĩ. Aya nĩ andũ agima, nĩ makũranĩte wega na magakũrana ũru. Haha hatirĩ mwana wa kĩroho. Ndũgecirie nĩ ũkũmisledia andũ a Ngai, ndũngĩhota. Ndũgecirie nĩ ũkũgũithia Babuloni gĩthire, ndũngĩmĩgũithia. Nĩ njaragia, nĩ ndaraga andũ akwa, mũririkane tũhũthagĩra audience ũmwe, tondũ woro-inĩ yaku nĩ ndĩra-expect kuona Get Priscilla, woro-inĩ yakwa nĩ ndĩramwenda, nĩ ndĩrenda nĩ mũndĩritũ haka, ndahũthĩrire nĩ mũndĩritũ, nĩ ndĩramwenda woro-inĩ yakwa. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũyũ. Na nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe-rĩ, ũrabatara wendo. Nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe-rĩ, ũrabatara ngwatanĩro. Nĩgetha kanitha ũyũ ndũgatuĩke ta Babuloni-rĩ, ũrabatara kwĩnyihia, ti kwĩgũthĩra andũ gĩthũri. Ũyũ wegũthĩra gĩthũri aroka harĩ niĩ ngenyihia, kana agoka kũrĩ niĩ ngamwĩgũthĩra gĩthũri nawe ũkamwĩnyihĩria, kanitha kagũthiaga atĩ. Babuloni ĩ mũtego-inĩ, na niĩ ndĩkũgwĩra mwena wako na ndĩkagwĩre mwena waku. Kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ, kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus, ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ, ndikae gũthitangĩrwo piracy, kana ĩtagwo pirating, kana ĩtagwo ndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũigua andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri kuorire tene. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ, na Ngai witũ aromũhe ũmenyo, na aromũhe ũtaũku. Mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai, mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩwe. Ndũkagũithie Babuloni, mwĩrĩ ũcio waku tareke tũũtue Babuloni. Ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndamathia, ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndaimono, ndũkae kũreka ũgũithio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai, ti ma gwĩkĩrwo, ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho, na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ, na mĩkararia na ndingũĩ no aingĩ, ũigue na ũnyite. Rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai. Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesũ witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono.
Beliali ndari anyuanira gikombe kimwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndukae kũgũithia Babuloni. Menyerera ndukae kũhaka Babuloni gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ mbugoku ũguo, nĩ igũ na Akalidai nĩ macũthagĩrĩria makamenya na makoria ya nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Akalidai mambaga kũmaka magariu atĩ moiga atĩa aya kama toĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona. Na ngĩũ tũmaona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona iria andũ mamakaga irumi akĩrĩ cia gwitũ kĩrabu. Irumi na nĩ cia gwitũ irabu-inĩ ma makamaka. Akalidai mambaga kũmaka, mambaga kũmakia Akalidai. We wĩ mũmakia wa Akalidai atĩkĩ maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ ma nja ya itũũra. Wamarehe Babuloni nĩ yatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtua ndaririu, tũrĩa rirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩno theru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ ho, tondũ nĩ mwakira mũno rĩu naniĩ, tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire tũgĩkirane ũguo tũrorane. Haleluya. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria Agalatia 3. Na wona warĩkĩrĩria Agalatia 3 rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti watho wathirwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũhoro ũyũ waiguire ũkĩũtaũkwo ũkĩwĩtĩkia, nawe ũkĩwĩgwatĩra. Na wona wetĩkia ũkĩambĩrĩria kwĩgwatĩra wĩtĩkio ũcio na gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. Githĩ ndwakĩigua na wataũkwo Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuo te mũthingu, naguo wĩtĩkio ũcio ũkĩrĩrwo ciĩranĩro agĩtuo ithe wa ũthingu. Na gwĩtuĩka ndũrĩrĩ ciothe irĩrathimagwo nĩ ũndũ wake. Na ikĩigua rĩngĩ tũkĩhoya tũkoiga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Rekei tũtige kuma muoroto-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo. Akorwo twĩtĩirwo tũnyitĩrĩre ngoro ici igĩe na thayũ, tũcinyitĩrĩre na thayũ, no ti gũcithinĩkania kana tũhana ta tũracitharana. Ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩwe mũtongu mũno na mwena wakwa ũyũ. No, nĩ nini baya. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũtugi wothe mwega umaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũheani wa indo nĩ Ngai wathanaga. Inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmaga nginya kũrĩ niĩ, na mũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩre tha. Angĩkorwo nĩ kũigua waigua ũhoro na wawĩtĩkia ti watho rĩ, ndũkĩoe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Angĩkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkia rĩ, oya kĩbarĩ wĩtware. Haleluya. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku.
we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Werire Ibrahimu no kirira Jakubu. Isaka ne kuga woigire ni hariwe mbeu ikoima iria iritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi. Ritwa ria Ngai witu rirotugera. Wi Ngai mwega na wi Ngai muthingu. Wi Ngai wikaga maundu manene. Wira uyu ni waku Ngai, na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya, nĩwe macokanagĩrĩria. Andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njetha-inĩ, arĩ mandry players, nĩwe metaga, ti gwathwo mathagwo, nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao. Andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ, nĩwe matũmaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru. Tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, Ngai wa iguru thamaka wira-ini waku. Babuloni ni iguu na ritwikite gitumiro kia daimono. Ni ndarega kigongona gia Theophilus gutwika gitumiro kia daimono. Ni ndarega kigongona giki kurutirwo magongona matagiriire na matarakugocithia, magongona ma Akalidei na magongona ma nduriri. Ni ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ, no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Jehova ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini, kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona. Jehova magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera, Ngai kigongona kia matu-inĩ matakũgocithagia, makuo handũ meciria nĩ ndeganĩte namo. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ya gatũrũme. Igongona nĩ itheru rĩa thakame rĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ĩno Babuloni ndĩkũgwa. Thĩ yothe ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa Ndamathia. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ nduĩte matua gũkwambararia mũno Ngai na gũkũnenehia mũno. Nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa, nĩ ũyũ wonja wakwa, no niĩ njũĩ wĩ Ngai. Tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe wangũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere andũ aya. Thĩinĩ yothe Babuloni nĩ ĩgwĩte, itũũra itũgĩru nĩ igũũ, makanitha marĩa matũgĩru nĩ magũũ. No Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkareke Babuloni itũ ĩgwe, na nĩyo Theophilus. Ndũkareke ĩthire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndũkareke wĩra ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmetĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga na mbeca ciao. Jehova maririkane. Maririkane Ngai. Nĩ kũrĩ magarũrĩtwo meciria, nĩ kũrĩ magarũrĩtwo ngoro. No we irathimo ciaku ndũgarũrĩte. Irathimo mbeca cia mũndũ no igarũrwo, citwarwo harĩa irendwo. No kĩrathimo gĩaku ndũgarũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, tondũ ithuĩ tũtirĩ a kũgarũrwo meciria. Ithuĩ tũtirĩ a gũcenjio ngoro. Ithuĩ tũrĩ a kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wasege na nigetha twarĩrĩrie tucokio ciũria ona tumenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthingue wa airĩtu no theru hamwe Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. Swali kia kwa
Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria, uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.